Mutugo wa guthoma mabuku kuri arutwo kaunti-ini ya Nyandarua ndukoragwo wikirirwo na njira nene. Muhinga munene ari wagi wa library cia kuigana Nyandarua yothe ikoragwo na library imwe iria iri mwena wa Olkalau. Undu uyu niguo utumite andu a wendi mwega kuma itura-ini ria Tigoni Gibibiri matacukie ikinya ria guteithia muingi na library iri na macini cia kompyuta niguo kumathomithia mathomo ma nenda cia ukinyaniria, nyumba cia ihoero hamwe na kiharo gia kwinogorera niguo kugacirithia unduire wa uthomi wa mabuku na ciana gukura mari na mitugo miega. He mundu augire ati guku Kenya kana in Africa ungienda kuhitha undu uhithe mabuku-ini tondu andu aitu matuikaga matiendete guthoma, no ni turenda ku promote culture ya guthoma within our community, na kuoguo nikio twageire no horo ucio wa gutuma ni tondu ciana cia guku ni andu turenda mehere maundu maria mokite thutha uyu, maundu ma social media, maundu ma pornography maria makoragwo matauni-ini. The world is a global village, kuoguo ungihota ku access information o hari uri no uhano mundu wi ruraya, koguo turauga mabuku magukuhiriirie no thome tondu ona ithue twarutirie guthoma kuria twari icagi-ini citu ni ukuhota gwikuria na ciana iria ciumite na macukuru maria me hakuhi na itura riri magoka haha makahota ku access reading materials aria mekuhota kuthoma knowledge ya kompyuta magathoma. Amemba gikundi giki moigite mathugundire na gukinyaniria kioneki giki ta uria wari wendi wa ithe wao hamwe na gukwarahura meciria ma ciana cia gicigo giki. Muthuri ucio wetagwo Wambugu ari mwarimu na ni endete githomo muno, koguo kindu kia mbere twakinyire tuona ni ahurukio ni Mwathani mwaka wa 2009 ni twaugire no twende gutwarithia legacy yake na mbere tondu wa mbere ni endete andu mathome muno. Aikari aria matanyite kugunekana tabarire no ni matugiritie mubango uyu makiuga riu arutwo ni mekugia kundu marigomanaga hindi iria mahinga thukuru na uguo kumeherania na arata guthukia migendere na muturire wao. Togetie ngatho thiini wa community ino ni ta mwarimu ni njui bata wa githomo, ciana cingithoma cihote gwiteithia thiini wa muturire wao ni kindu kia bata muno. Wega umaga na mucii na gukinyanira kwa mubango uyu ni gugukorwo gukiarahura ikiro cia githomo mwena uyu muoroto-ini wa gutigirira ati ciana cia mwena uyu ni ciagirirwo matuku-ini meguka. Handu-ini ya Kameme TV kuma Gibibiri kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.